Statistics just don't allow for that. Makirekereria riboti yegie mawoni ma Akenya megie ungumania na bara ya ungumania ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ya kungania mawoni IPSOS kũhĩtũkĩra mũthuthuria mũnene yanekire atongoria anene thirikari-inĩ na nja wa thirikari arĩa aungumia makĩria. Ũthuthuria ũrĩa manĩrĩire gũkorwo matabanĩtie kũhĩtũkĩra mĩhuko yao. No ambunge kiama-ini kĩa Jubilee matitĩkĩranĩte na ũndũ ũyũ oro na hanini. Makĩria kuona mũnini wa President William Ruto, Gavana wa Kirinyaga Ann Waiguru na President Kenyatta nĩo magwetirwo ta aungumia makĩria bũrũri-inĩ. Ambunge makĩenda ũthuthuria gũtabanio nĩguo gũkũrĩkana arĩa marĩ thutha wa riboti ĩyo na IPSOS ĩkinyũkĩrio makinya ma kiwatho. To move nĩoĩ wega biũ, gũtirĩ hĩndĩ angĩka pũrũta ĩyo gũtarĩ na mũndũ ũramũrĩha. Nĩ tondũ ti wĩra wake kũrũa ungumania. Nĩkĩo gĩkĩ kĩratũma ende kũhũthĩra mbeca ciake atũrehere opinion pũrũta ĩyo. Mbeca icio nĩ tũĩ nĩ ũramũheire, nĩ tũyanengererwo mũkawa-inĩ ũrĩkũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenemu andũ acio maga kwĩyumĩria kabere mauge nĩo marahĩtithia andũ a Kenya. Arenda ku disrupt wĩra ũrĩa president araruta wa kũhũrana na ungumania. Koguo mũndũ ũcio agĩrĩirwo nĩ investigatwo na thitangwo na ikio njera. Na number 2, o ta ũrĩa mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro ekugĩte, twambe tũmenye kana mũndũ ũcio na work permit ya kũruta kinya wĩra bũrũri wa Kenya. Nĩ moke mauge atĩrĩrĩ, mũndũ fulani nĩ ekire ungumania na institution fulani na nĩ atwarwo igoti-inĩ nĩ maũndũ ma evidence. Ndiruga corruption ĩtĩkoragwo gũkũ rĩera-inĩ na ĩtĩkoragwo ciongo-inĩ cia andũ kana meciria nĩ mandũ. Corruption ni ũhoro wa evidence. Tunajua nyinyi ni watu wa kununuliwa. Na hiyo milioni 2 mlipewa, mngekuja kwa sudi muombe niwapatie muendelee na maisha. Ati kuna mtu anaitwa IPSOS. Mliona hapa Endebess? Mliona yeye? Aliuliza nani maswali? Alisema aliuliza watu maswali hapa Endebess. Aliuliza nani? Gavana Waiguru nĩ ahĩtĩte gũthitanga IPSOS nĩ kũmũthũkĩria rĩtwa. Rĩrĩ mũnini wa president amĩteanĩirie ta njĩra ya kũhĩngĩca Akenya kumana na maũndũ marĩa mabata mĩtũrĩre-inĩ yao. Ũndũ ũmwe na mũbango wa thũ ciake cia kĩũteti kũmũthũkĩria rĩtwa mbere ya 2022. Ũndũ ũrĩa ambunge metĩkĩranĩte naguo makiuga matigwĩtĩkĩra kũiywo mayo. Andũ arĩa mamarĩhĩte marageria kũhingĩrĩria kana gwĩkĩra kĩhingo kĩa deputy president gũkarũgama 2022. Na ithuĩ tũramera atĩrĩrĩ, woleni sana. Inyuĩ itonga cia tene mũkoretwo mũkĩhũra Deputy President William Ruto agĩetha gĩtĩ gĩa 2022, mũmenya Kenya nĩ marona. Na maũndũ maya mararehire ma IPSOS gũtirĩ mũkenya ũtaramenya ĩno nĩ siasa. William Ruto 1997 alisaidia Raila Odinga, hakukuwa mwizi. Akakuja 2003 akasaidia Uhuru Kenyatta, hakukuwa mwizi. Akakuja 2007 akasaidia Uhuru Kenyatta, hakukuwa mwizi. Sasa leo kwa sababu yeye anataka amekuwa mwizi, nataka niambia wakora mshindwe. Hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Trans Nzoia ũmũthĩ, Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie mũrũgamo wake ndereti-inĩ ĩno kũrĩa orĩtie arĩa makoretwo na mũtugo wa kũmũthũkĩria rĩtwa kwĩharĩria gũkang'ethanĩra nake 2022. Kuona kwa ihinda rĩrĩ wĩra ũrĩa arĩ naguo nĩ wa gũtungatĩra Akenya. Wako na ujuzi ya opinion poll na ma headline na fake news, lakini mimi nitawafundisha vile ya kujenga barabara, vile ya kuunganisha stima, vile watoto watasoma kwa technical training college, vile watu watapata matibabu hospitalini, kwa sababu hiyo ndio kazi ambayo mwananchi anataka ifanywe. Ngĩribotera Kameme TV, jitagwo Mwaura wa Gunya.